Gwĩtio gwa giikaro kia mwanya kia mbunge ya bururi kiumia giukite. Kwaya gukorwo ni gucoketie ciuria nyingi cia itemi riria mbunge inginyita hari kung'ethanira na king'uki gia COVID-19, no ningi gukarehe ciuria cia kana ambunge ni mabatie gucokanirira hamwe mugaru na mitaratara iria iheanitwo ni ministry ya ugima wa muingi. Ndeto eno riu ikiamburura urugari muingi gatagati ka amwe a ambunge. Na ngikorwo ni tugire thukuru ihingwo ona ambunge ni ihingwo, no riu kiria tugwika tutikarituhia wira wa thirikari twi mbunge ni tuhinge. Mbunge ni yagirwo ni gukorwo igicemania kiumia kirorete muthenya wa gatatu. Andu wa health maroigire no nginya ukorwo na mbunge tu makinyete 66 neo iratara nginya clerks na sergeant at arms na nginya Spika, ni kuga ni andu a mbunge 55. Ambunge ere ni monanitie kwaga kunyita mbaru riciria ria kugia na giikaro, na kuringana na murugamiriri wa atumia Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege na uria nowe muikaririete wa kamiti ya ugima wa mwiri wa muingi, kuri na ugwati wa ambunge kugwatania homa ino. No ningi kiuria ni kana kamiti yake ibatie ni kwaga gucemania gwetha kihonia. Clerk witu evange ogoro ni agenda iria ciiko cia na nyata cia health, komite ya health na hina budget ni ndwa gubanga mbeca itwo na ihenya muno, kamiti ya barabara, kamiti ya agriculture to turenda kumenya uhoro wa food security. Mwena-ini wake mbunge wa Kiharu Ndinyoro akiuga ati mbunge ibatie kugia na ciikaro kugerera njira ya mitambo, no ti gutabania kugia na ciikaro. President wa Kenya ndironire muthenya wa ira me mucemanio na president mangi ma mabururi maria mangi makihuthira kindu gitagwo Zoom kana technology. Koguo na ithuĩ twi MPs ni tuhuthire technology kwaragiriria maundu maitu ma mbunge. Wa mbere kionereria kiega, na wa keri muno makiria ni undu wa kweheria mathaa maria makoragwo meha gatagati riria turageria guthondeka mawatho. Muthenya wa ira mbunge ya Senate ni rageire na giikaro na irahothia ciringi milioni 200 hari mbeca cia budget ya Senate cihuthike kuhurana na COVID-19, na ndereti igie kana ambunge ni mabatie ni kurengwo mishara niguo kuongerera kigina gia kuhurana na homa ino iranjiriria kurehe urugari. Watho mbunge kuhitukia wambui wa muthemba nginya wa tax ni guikara ciumia ona tutengeretie atia, no tungihutha technology ni tukuhota gutengeria maundu maya niguo wakorwo ni president wauga to reduce kindu ta pay giciguikara mweri. Twina data yo irwo hindi ya census, koguo thirikari ihuthire data yo niguo tukinyira andu mahinyirikite, he andu mekuhingirwo manyumba, he andu mekwaginya ya kuria, tondu andu aingi muno thiini wa Kenya mategemeaga kumagara ukacaria kindu gya kuria gacoka. Kahinda-ini gaka bururi uyu ni urabatara mbunge ya bururi na njira nene kuona mendekithia mothe maria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akoretwo akiendekithia niguo guthaitira utonga wa bururi. Mamwe mamo mari kunyihia igoti kuma gicunje gia 16 nginya 14 hari igana, hamwe na mendekithia mangi marabatara kuhitukio ni mbunge no. Na kungikinya gikundi kinene kia mbunge ni gikunyitirira mirugamo ta ino, ni kuga ati kwaya gukorwo na uritu wa gukinyaniria mamwe ma maria mbunge ibatie gwika kuhitana na COVID-19, no ningi gukionekana gubatarania ugi muingi hari kuiganania cikaro cia mbunge na ugima wao wa mwiri. Na kuona namba ya arwaru a murimu uyu wa corona ithiete na mbere o ikiongererekaga, riu maitho mothe merekeirio mbunge ya bururi gutigirira ati ni yahitukia mendekithia maria maheanitwo niguo kuhonokia a Kenya. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie, tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Mwandiki wa Wokabi.